thaigiri ngwa atiriri kindu gatagati ga thaa 8 ri na 10 no woneke cia hwaine cio tuko ukwenda atia ndunjire muthuri tutakirigana itheru ndina kea gakwa ndenda waraganirie kea gakwa ke au akwenda no maguta no mafuta uri tutikire kora hura kirithimathi na ni uru muno andu acio Juja Farm makire kirithimathi na barabara we hana uguo kabanga itu wa wangi monekanira maiguire tha nigethe haraganio wega marima macio marathondekirwo ni mburari na mitaro yo minene thondeketwo ni mburari ithikathikwo nigetha barabara we kige na riri makahota kumiraga makahota kuonjoria makahota kuraga biashara cio kumagana na guthie magicokaga matari no horo cio wa kugieka na matari no horo tondu Juja Farm ni kundu kwega kuria gututeithagia na horo wa indo ici twitaga cia kuria cia migunda tondu kumaga indo fresh mambo fresh kule riu kindu kiothe gikiuma na kuria Juja Farm gutuika ni kiumira Juja nigetha aria makiriria Juja magure ri nikiragia goro muno ni tondu waigua ati kindu wakuo ni nduthi we na mirigo yaku mukagwithio ni nduthi koguo ona andu a nduthi by the way aria makuagira haria Juja town ni mararega gutwara Juja Farm riu ni mekurega ukamura hingo kuriha magana maratu akauga akarega ndiguthie tondu ndangithie nduthi gukorwo itari na indo imwe gukorwo itiete indo cia ngiri wagithie gwika ati tindu gukiona aikorwo muceke ni aramathondekera ri indo he matatu ikuaga hau ni hari ikuagira haria ikuaga hau by the way na nyona ithiete hikuritwo icio ciothe ingikaga ngwire Ngai ni atuteithie tukinyire thiguku ino na tukimiria na tureke Kristo aciarwo thiini wa ngoro citu atondu ringi na ringi nindaiguite ona mutungatiri umwe haha thiini wa ndumiriri ciake cia kirithimathi akauga tutigakorwo na uhoro ucio wa gukena no ni wega tutigirire ati ni twahe Kristo kanya aciarwo thiini wa ngoro citu na guciarwo thiini wa ngoro citu ri ni kugeria muno guikara ta Kristo ni kugeria muno kuiguithania na Ngai ni kugeria muno na let me tell you one thing kata dimenya kana uhoro wa kuhoya ri ndukoragwo na impact muno to horo uria wiragwo atiriri wa ngatho gucokia ngatho na guteithagiriria the less fortunate mahinda-ini ta maya riu thina uria tukoragwo naguo munene katari tariu ta njira atiriri tondu ni ugakorwo na Eve ni ugakorwo na Eve ya 25 nitiguo koguo mweri 24 nitiguo na nitugagithie kuria tuthia ni kuria mathiaga kesha ni magagithie na ni kuri kesha ya mwena uyu ungi nitiguo na kindu ta gicunje kia 60 hari 100 ri hita kitugite kia 40 hari 100 kia Kenya ri magakorwo kesha ya mwena uyu ungi nitiguo na ithe ndona ni andu magakorwo makiarurukia mihehu angi magakorwo nyumba-ini cia gendi giciarwo Kristo agiciarwo roho Ngai agicera tondu agacerera andu akeri wakita nwe urio utari ate ni wega by the way kuri mundu Kristo athari aciarwo thiini wake ndagiciarwo aca tondu mundu ucio ingo ciothe akoragwo e handu bani nginya ta hindi riu ya Christmas riu ni ta njira atiriri wi haha na mihehu wina ta 6 igeirwo haha na ni hindi araciarwo ithaa thita we urenda kunjira Kristo no aciarwo thiini wa murethi aca gunina danine mutikagole keke danine cino inoka nera ciarwo thaa thita riu gwaciaragwo ndena ni agiciarwo ni aciarwo ndiuriri ĩrĩa wĩkĩgwa rĩrĩa rĩagĩrĩ injiri marahurirwo maringĩirwo kainjiri kega gakamatonya roho wa Kristo kaima igũrũ kaharũrũka thĩinĩ wao we nawe maũndũ maku magastagnate kuma hau tondũ ndwamũheire ona ndagĩka 10 hatirĩ mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ atĩ ti wega gũkena hatirĩ na problem no no gĩkenaga mũthenya ũcio rĩ 24-25 rĩ mũhe onokorwo nĩ wanawa ũtegwĩka ũndũ na ũtegwĩciria ũndũ mwaganu ũndũ angĩciarwo Rotangota wikala ilale. Kuria matangika igaribu. Atesi kama utakalate. Ndagika thate. Ngira ketiria tiri. Nikie kuia, ndirigite kuia, nikie kuia. Kana Januari gikinya ri, ekuhiuria u. Ranyita. Ndagika te gwiciria kaundu fani. Kaundu gatari kega. Riu ri koguo ri nehega riri, ko kwahoteka ri. Tumuhio no korwo ni 30 minutes. Iria tonagirwo. Ni hinya muno ndagika thate. Ndagika thate ni wi kanitha-ini. Na kundu ku kanitha-ini reke guteithie kata Ngai akihingũria tu wone meciria mandu kuria makoragwo. Hindi ya batharo ya mwiri wa Kristo uguo iguru.
akiuga ndamunengera uyu eni owe mwiri wakwa one kwa mwiri wakwa awete iguru ugakora mundu ukiriwa nake andu arenda guthongia gitoka akirakoria egwitindika thaa cigana aroke hau thino kuona tawiurie ndagika 30 ugakorwo ati nduri undu ungi urecia ndureciria uhoro wa biacara ciaku ndureciria uhoro wa mutumia waku mibango yaku ya kando ciana ciaku na mawira maria urutaga ndureciria uhoro wa maundu macio ureciria tu uhoro wa relationship yaku na Ngai kwiuria ni ati omwihiirie na ukuhera na njira hana atia na iguru ria oguo ri uguikara atia thutha ucio kana ugucenjia kwenda guikara watia atikire wira ningi ukiruta wira munene wa kuhuthira ihinda riu riothe na ndurenda gucenjia utire bata aza aikono igwe no ucenjie Kristo agiciarwo mugakorwo na muhuri hau umwirage muhuri akwege ati ukwenda atia ukokoni wake na wewe kusibio rani muno Saimo Saimo Kai, oya ino komore. Omuya kali zazigana. Anya nadu. Ano rago akedu. Kagines. Base. Sakala kagines kama haude wa wale sahiyo. Ndio Kristo asiaro. Makanitha-inĩ nĩ nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ ũkũrĩa mũthikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Wanjiru no araiga nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo twega tũmwĩre onokorwo nĩ 30 minutes 30 minutes cia mũthenya ũcio 24 okorwo nĩ 30 minutes 30 minutes cia mũthenya ũcio 24 na 25 utegukiciria uria ukuhenia mundu tondu hatire bata wiciria uhoro wa Kristo wiciria uhoro wake na uria guciarwo thiini waku ucoke thimu iyo engine ya maheni kwamukira thimu wiha ukaigwa era mundu ni kuinuka nyinukite ona ndi ngari-ine na mwikarite nake hau ni kuga loiga tarekikite mu hau tuninanirie kana nyina mburu akahura ena ni 24 inde Kristo gucoka aciarwo kana ona ringi ni arikia guciarwo etha thita cio tugo ni twakiina murekio na twiga Kristo ni aciarwo na ni aciarwo ngoro-ini citu thimu iyo engine ya nyina mburu akahura akanjuria kwani una kamsa ngapi sky sana amwira in the next 20 minutes I'll be there namaliza hii moja nimenunuliwa na kata hapa ndio ndo nduri ku maliza hii moja nimenunuliwa na kata hapa acha na kata nikuje sikai sana in the next 20 minutes nitakuwa hapa ndio gakorwo gaciarwo ro uguo na renda riri muthie mukungwire hamwe ona kihana uguo kihana nditiguo nigetha kwire Merry Christmas and a Happy New Year ndio kuona riwe ugacoka riu thimu iyo wenge akuhurira inyanya igua akuria Ngai kwani uko unakam gwiciragia gukora ni ukinyire ukaigua kwira ukamwira atiriri kaigaina wakaba matia korwo makinya dona nije matiga dona nije matiga ekatumaria gike tu manie na ikomina mwe ndio raka muhuria hau Saimo aketari ragura Gogwari muno ni ahe Kristo no korwo ni 30 minutes ona aria meta macemanagia membogi muhe Kristo kahinda mundu gwitwo ria Jakima na bogi yake ya Kimonyoski mukamuhe no korwo ni 30 minutes mwira turenda gukirora uguo na mundu ndagecirie maundu mangi ecirie uria Kristo aguciarwo thiini wa ngoro yake na kindu kia mbere ni kwamba kuhera mehia Jakima ukamba uhere mehia na kwi mehia by the way utangioherwo ro uguo kwi mehia manene Ngai atohagira ro uguo ni wambe uhere mehia maria manene wiri acio mwi nao ubure bana kuotwo ari kubura ri makuohere nigetha iguru nario rikuohere
ati ongethi kumbura ugite ni bogi yaku aga ni bogi yaku ndui magwote mamenye no wathukirie muthako warorithie korwo he sawa kuma hau wire Kristo ndenda guikara tawe nanyita yes nataka kukaa na kuishi kama wewe kuma hau ugarure mehia maku ugarure muturire waku na wehenirire na mehia uthiage kanitha nigetha ugakeo irio cia kiroho ugacoka riu kuria kungi ukirutaga wira ugatigagirira maundu maku no waruta wira tari waku ndunahenania okorwo wina mutumia riu utwende wetu hatiri ungi ona kwiririria tondu Kristo agite kwiririria uhana mundu wikire niguo Kristo igire standard itari yonekana Stara nira Kristo agire atiriri agukomba yugwira tukigwira muno augire atiriri tukigwira turi ingi augire atiriri wewe irire ri nanyita no ri othire level wewe ngiri yes mwikirathi giki mahitiine ne mamwe mwistara tu muri ri au ne ho muri yes nanyita nanie ndacoka ni ndarora ngona atiri to thata ici ngiuka ri no de mwere ithuĩ no kwandimaya ũmbi wa baba wao tũrandimaya ũtena mbara no kwandimaya ũmbi wa ithe no ũkorwo ũkĩrĩ sawa rĩu reke tũkiuge atĩrĩrĩ Kirithimathi ĩno rĩ nĩ ĩratũkenia mũno na nĩ njega na nĩ twatua cira atĩ nĩ tũkahe Kristo no korwo nĩ ndagĩka 30 at least 30 minutes nĩ tũĩ andũ aingĩ bũrũri ũyũ matingĩmuonera ona ithaa rĩmwe ona ndagĩka ithano nĩ problem ona ndagĩka ithano ikorwo ciĩ mbara no nĩ tũrahoya tu tũkamuonera ndagĩka 30 tũkirĩte oro ũguo itarĩ cia gwĩtua cia kũmenya we nĩ ũraria nake nĩgetha rĩrĩ one handũ angĩikara thĩinĩ wa ngoro yaku no atiatonya ngoro yaku agakoraga kwĩna cikũ kwĩna cirũ kwĩna makũmbĩ kũu kwĩna roici kwĩna kamũcoro kangĩ ga kũhiũria bũrũri ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ kamũcoro kangĩ ga kũhiũria mũndũ binafsi ĩtu maũndũ twa mũthemba ũcio akaga handũ angĩikara ona e handũ rĩ hai agathiĩ akĩraga ithe rĩ andũ acio wanjĩria atĩ nĩ kamahonokie rĩ ĩyo ngoro ya Jack Ma rĩ ĩyo ndiũ nĩ wambombire ĩyo ngoro ya Jack Ma ndetha andũ ikĩikara ndaga ũrĩa kũhana gũikaire nĩ maũndũ marĩa wĩna mũbangĩte nginya kũiya bunda ta imagine ũkirĩte ũguo nĩ bunda ĩne mũracorera ũkirĩte ũguo na ngoro yaku koya bunda ĩrĩa ithe wa Njoki na githĩ amiumĩragia thaa cigana harĩa barabara thaa ithatũ rũcinĩ thaa inya yarĩkia wĩra nĩguo yohagwo harĩa hwainĩ ĩkomaga ha ĩno nĩ mweri 24 ũgathiĩ gũcũthia nĩgetha ũkamĩiya mweri 25 Kristo agĩciarwo ũgakorwo ũkĩiya bunda ũtigaĩra ũhoro ũcio nĩ thaa cigana ĩtigarĩtie 28 thaa ĩmwe